Ragwa jine onyonaga matari. Ya how are you? Ati ni arakwira nigetha orereri yes. Tondu aguo kurera. Maini. Yes. Ni aguo kwira tiriri. Tondu mundu uyu witagwo Muthoni ri. Ena kilo 32 ri. Ngitiguo. Yes. Na ni ararera ri. Nake uria ndirona hara ni Joel Mucemberi. Ena kilo 102 ri. Yes. Na ni ararera ri. Ni ndi na 75 ndirarega kurera niki. Ni aguo ku explain ri. Ni tondu wehuthia. Wehuthia ki. Wehuthia ki. Kamundo go it is in mind. The boy tondu ri. Tari ono ngikinya nyamu ya gwethima ri. Ioke ati wewe na kilo 85 ri. Yes. Mundu akwire wehuthie ri. Wera koja kuro ndogi ukaita thiri. Ndakuria no urutire swimming costume. Ukihuthe. Safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi ni getwo Man Simon. Ni nani getwo Katatuke Homoka. Asante sana. Juguna Gisheha aka Mani Nyari. Kwa kuna janjo. Saturday. Eni. Akiuga ri moko make ni marathime kiria gothe ari hutia ri. Akegwatira. Na ni ndimwire ndeke wega. Athi haraka ya ICC. Agutie. Egwatire. No ni aramenya uri arauga. Yes. Ni oro akurutira wira na moko maku. Yes. Wira akurutira wira na moko maku. Utegweterera kuheo. Exactly. Yes. Moko maku makoro mari marathime ati you work magic. Yes. Even in your business. Akoro there is a magical touch. Ino biashara yako na murutira waku wa wira. Wakora ati tithero by the way we unaaminiwa sana. Yes. Ndikana no amya uti undu murutira kuruta guthambira we mundu mugima. Ndo horosi no ana milenia. Ona ni no ana mire. Kumata ne kuguru na thaisi ndikegeria. Ona ni thaisi ndiketindanira tondu ndirona handu ngikuwa ni ruwa. Ni ruwi. Kiona ngigira maindi ati kuhonokia mundu. No siana by the way ri. Ni raithi muno. Very easy. Ona tonini pio. Exactly. Ati ona geka mtumayo. Ni kuhota by the way. Yes. Riu taitajira atiriri. Yusi kira kigiragia ona kira kiagiririe digane no horo cio ri. Ni hindi ni ndathia kuria Kasarani. Na ithu ni kuri swimming pool. Yes. Na ndathie kou ri ni hari andu matrainanaga. Kou. Wanyita. Wakingira mai-ini na ukingira the shallow end. Kira shallow end ri mundu cia kwira atiri ku swim is very easy by the way. Yes. Kaba ya kahora di ogwa ageko ukona ko enyogo ndogo akaumira. Is simple. Yes. Wehuthie. Ako kaya kwira wehuthie. Ari gwatiri yo ndirangwanjie riku. Urehuthia atia. Let me tell you. Yes. Kira kigiragia andu agimare kaige na kaige mare muno guthambira ri. Na tawe ukana tani twako hena uritu munene muno wa gutuika ati ni ukumenya guthambira ri. Ni kwaga ku understand kio kwihuthia ni kuga atia. To tari mundu angikwira wihuthia ungihuthia atia. Utire. Na mundu arakwira ati we mai na kunyitete na ucoke ru ningi thina ake ni atiriri. Mutirahotana. Nginya munyitira-ini mutirahotana. Tondu riu ri we wingi wina gataka umbirite ta gatumbi uguo. Na no we ndage kunyitira gata-ini. Kunyitira agithuri-ini na gata-ini gathireire na no wona ni hari. Ila sumbi costume. Eyo gari gwatini ki mundu uyu. Ni ukuremwo. Arabu ajokia kwira te wihuthie. Yes. Uguo ni atia. You see? Kiugo kiwitie guko gikihuthika. Ati wihuthie. Asa. There has to be another language. Yes. Ile ngituma mundu ahote guthambira na inya. Tondu wari ndungirwo wihuthi urehuthia atia. We taru wina kilo 70. Yes. Kana 75 kana 80. Mundu akwira wihuthie. Utigare cigana. Ono wihuthia ugwika atia. Nduye gukwira atiriri. Ndona ta wina kilo 80. Abothie kahinda ukawe muhuthu. Ya igwire oguo. No arakwira wihuthie. Yes. How? Anyita. That's the language. Yes. Na thuri ingi by the way ri andu ingi manageria ni matiganaga na uhoro ucio, especially men. Yes. Ni matiganaga na ndeto. No ngikondo ndwerutire ri wana keini ri. Exactly. Ni hinya muno korage mundu arikare kwa thaisi ena instructor
akimwira ati thaici ati ni gwitha arenda kumenya guthambira evio no tiga no Joel Musembe wamenyire guthambira thutha uyu ri ona kawaya ona kawaya amenyire amenyire ni kama amenyire guthambira no nake ni kuona ni time ari na nyingi ndo tari na time ri aguthie kuhuthia ndaguthie kuhuthia ndo na time yo enda ndugatiririe uga muthuri akuria ati ngoragwo ni maiku niko kundirabatara kuhuthira maiku Ira guthambira tondu riu twari gwikaze kumenya gwikaze guthambira no riu ura nakuruta arakwira wihuthie agacoka ni arakunyita agakwira wihuthie you see no agukorwo I tend to think guthambira ni mind tariu ri ni ndamenyire gutwarithia maithikiri ona kivikivi ni njui gutwarithia wona riu horo cio it is in me na bara cio ni ndimiona ndirabatara ati mundu akwire ati angaki kana cithie iyo icakua tondu ya maithikiri nao wiragwo atiri tie gutuika rigid reke moko maku mathere nigetha uhote gwika inorore mbere tiga kurora haha exactly riu ri no ena ya guthambira ri especially muthuri especially coke ukorwo riu wina miaka-ini ta wa kabari na ndateo ri na mwiri ta ucio ri ona swimming costume kwara nguga atiriri ni ukuhana kamuru karia getagwo ka Michelin gekirite swimming costume no ona mundu no mukora swimming pool-ini no erute guthambira no ekurutira thiini wa private akite yake hihi ya mucii ni yake ya mucii ni arikia gwaka yake na jua it's a very expensive venture it's a very expensive affair ya gwaka swimming pool njega yaku mucii no gukire na andu maraciaka na igakorwo itiratuika utilize na kwagirire ituika utilize thiku cia mbere thiku ici ingĩ no mũndũ wandĩke mũndũ wa gũtũra hau arutaga manyamũ marĩa ma ngirini mai mathuri nĩ maigaga ona ndekwenda na ndangĩhota na ndekwenda rũgano rũu tondũ rĩu rĩ mũndũ wa ũkũruta nake rĩ language nĩyo nyonaga matarĩ ya how are you atĩ nĩ arakwĩra nĩgetha ũrere rĩ tondũ wagwo kũrera mai-inĩ nĩaguo kwĩra atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ũyũ wĩtagwo Mũthoni rĩ ena kiro 32 rĩ nĩ tiguo na nĩ ararera rĩ nake ũrĩa ndĩrona harĩa nĩ Joel Musembe rĩ ena kiro 102 rĩ na nĩ ararera rĩ niĩ ndĩ na 75 ndĩrarega kũrera nĩkĩ nĩaguo kũ explainire nĩ tondũ wehũthia wĩhũthie kĩ waikara ũguo wĩhũthie kĩ ka mundu agwa it is in mind the bai tondu riu tari ona ungikinya nyamu ya gwithima ri iuke ati we wina kiro 85 ri mundu akwire wihuthie ri wira koja kuru ndogi ukaita thiri ndakuria no urutire swimming costume ukihuthe ithora akwira weherio ritu kakuthia ni atia ndamenya tondu kiugo kiu nie ndageririe maita meri Musembe anjirite ati no menye guthugura ri ndaregania no ndageretie tene muno ndathi yakura kasarani ndathi maita meri matatu ri ngiona uguo aranjira ri ndiraingĩra ngahorokera nganyua maĩ ndaingĩra ngahorokera nganyua maĩ ngiona ndĩrĩkwĩra kũu ukigeria gwika undu utagaguteithia muturire-ini utagurera mbia muturire-ini if it can't make money for you forget about it make peace na karai make peace reke mai tuzamanagiria hau tutukanagire hau but for kids times on age by them matirutagwo asa they are not taught by the way wana kaperia na kajamu kageta kwa kafurutanga gaturi they start with them eventually by the way ukona mwana ucio ni akatia ni amenya guthambira riu uhoro ucio wako ukiri murito reke wona kona hinda twathie Mombatha ri riu tithia na anything ona tukiingira Indian Ocean tukunjaga mivuto wina macrocs akoja uto kaingira mai-ini Naigo agietwo mahuti turia twakũra iria-inĩ ũrĩa tũhutagia mũndũ magũrũ ũkaigua tarĩ club ũkaigua tarĩ wambũi ngumutha tarĩ ũrakũhutia magũrũ Haru kule mundu kule amene araikuruka Mombatha kindu kia mbere kwamba kumenya swimming costume yake hivi. No, there are people who really enjoy it. Yes. There are people who really enjoy it. Even in swimming by then ajua swimming ni jaga muno. No, exercise every part of your body. Niguo maugaga. Yes. No ni iri.
igoro ni mwire mwero nataka kodi slim. Slim Shady. Yes, slim. Kati mundu geja kurira wona te ogo kaiga mwiri ni uria wena ma abs wena ma abs na icoka itari nene mwiri ndona tari uria ni negererio uria yes no ukiona kondo menyire guthambira wi ndo andu aingi mateithikagira riri ringi mundu kwao tene kwi rui kana ndemu ni methambagira riu ta gwitu gutiakiri rui kuri ungiathire guthambira kundu kuraihu muno no mundu wamenyete guthambira tene ri ndakoragwo na iriganagirwo by the way kwa maundu tari hana ta gutwarithia oikono wana twarithia muithiki ndungiriganirwo ku balance yes no korio no waguthirwo gutukumwe ni balance ikoragwo matu kaina ngeri balance yaku i matu hetu cuma curĩtie hao ũguo tũmaindi ũngĩrutwo kamwe ũrĩthiaga ũterereke no ũthondekeirwo kagũrũ kahutĩtie thĩ akũgirio ringe thĩ mwena ũcio ũthiaga kamaithikiri karĩa gakana gatũgũrũ tũtatũ ĩthiaga ũguo maũndũ mangĩ they are funny by the way na ũngĩrora maũndũ nĩ funny na njugaga nĩ funny you see nyamu yes nginya ũkarigwo hau ũyũ nĩ mũndũ na hakiri ciake ciothe no erutire gũthambĩra na akaremwo gacaimo akaremwo ndangĩrera ona kũngĩthiĩ atĩa no nginya arĩkunda maĩ matarĩ matheru ngiarĩha mũtindu kũu maĩ-inĩ macio and you see nyamũ ta njogu ndĩciaragĩrwo maĩ-inĩ aca no njogu ndugakora atä njogu tũiguage atä ĩroragirwo nĩ maĩ kana nĩ ĩrakuirwo ona kana ndona kana cithambagĩra igakĩra ciaiga nĩ gũthiĩ na gũtirĩ ngĩka atĩa ĩngĩkuo nĩ maĩ na nyamũ nĩ ataninya na wena kilo ciaku 75 no maĩ ũranyua na ti maĩ marathiĩ na njogu ndĩthiaga kĩrathi aca atĩ ũkore kĩruta atĩ gũthambĩra ndĩthiaga kĩrathi aca ona nyamũ iria ciĩtagwo wambũi mĩrĩndu nyamũ iria ciĩtagwo zebra ona ng'ombe ĩyo yenyewe na mũtindaga nayo hau ndũgakora ng'ombe nĩ hinya mũno igue ng'ombe ratwarirwo nĩ maĩ vio na nĩ rũĩ rũrathiĩ ona kana ndemu tĩratwĩkire tĩragwo nĩ ndemu atĩreka atĩ ndũkaigua by the way ng'ombe gũthambĩra tuĩkanie mũkĩra ũrĩkũ ũrĩa no tindaga hau ũkĩmĩkama we ũgacoka hau kaima mũndũ mũgĩ mũno ũgathiĩ Blue Spring kwĩruta gũthambĩra ũkanyua maĩ we ũkanyua maĩ na ĩtindaga hau ndĩrĩ yathiĩ kĩrathi gĩa gũthambĩra gũthambĩra it has to be something I don't know ũhithĩtwo imenyi I don't know I don't know ndiũĩ ngwĩcia Ngai harĩ andũ arĩa endaga matigathambĩre tanie nawe tũtigathambĩre kĩndũ ngĩka maĩ-inĩ ĩtondũ no wĩkire ũria atĩrĩrĩ ng'ombe rĩ no mĩkamaga ũkenete ũkorwo rĩrĩ ĩrarĩa ngirini ĩkaruta iria rĩa white ũngĩmĩhoro mĩikia swimming ndĩngĩnyua maĩ aca we mũndũ na ngiri ciaku ũĩ nginya atĩ nĩ kũrĩa nganja taka na ndũ na meri na ndũĩ ũĩ macio mothe waingĩrio hau ũkanyua maĩ you drink it ũgacoka ũkerwo wĩhũthie so there has to be a mystery especially for us who are taught out to no kawaya rĩ ndetĩkia nyonaga tarĩ arimũ ake maigaga nĩ ahĩtũkire gũthambĩra arimũ akawaya no mauge atĩ nĩ ahĩtũkire ndũĩ mũndũ ũcio rĩu nĩ atuĩkĩte influencer ndũĩ nĩ aũrĩa nĩ a Sir James nĩo mamũrutaga gũthambĩra mamũrutaga mena Pastor Kuria acio no maige nĩ mũhĩtũku akorwo ndũĩ rĩu nake rĩu akorwo ũrĩa ahĩgwo kũheo D ũrĩa ahĩgwo kũheo atunyirwo kĩnengerwo kawaya nake akeheo D kawaya keheo I